Mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka uyu niguo ndũgamano gatagati ka mũnini wa President Rigathi Gachagua na rũhonge rwa ũthuthuria yambĩrĩirie thutha wake gũikio ngono agĩkwĩrwo mahĩtia ma ungumania wa ciringi bilioni 7. Mũnini wa President akoretwo agĩũkĩrĩra gũthitangwo gwake akiuga ici cikoretwo cirĩ mbara cia ũteti, honge kĩũmbe cia thirikari ikĩhũthĩka kũmwagagia nĩ ũndũ wa mũrũgamo wake. No rĩu ciira ũrĩa ũmũgũmĩire wahota gũteyanĩrio angĩkorwo igoti rĩa macira ma ungumania nĩrĩgwĩtĩkĩra ihoya rĩa mwena wa thitango. Mwena wa thitango ũnyitĩte mbaru mwĩhĩtwa wa Obadia Kuria, abitha wa borithi ũrĩa watongoragia ũthuthuria wa ciira wa Rigathi. Under section 87A of the Criminal Procedure Code. So you identify with the contents of this affidavit dated 15th October 2022. Wakiri wa mũnini wa President Kioko Kilukumi nĩ ahũngĩte Kuria akĩenda gũtarĩria ũrĩa angĩandĩka riboti ya gũthitanga mwĩkũĩrwo atarĩ na ũthuthuria mũiganu. This affidavit is drawn by you. It is not drawn by another person. It's not a lawyer drawing it for you. It is you who has drawn it. Yes. And you use the words immense pressure from Mr. Kinoti. It's pressure. Yes. You work under pressure, yes. No, you use the words immense pressure from Mr. Kinoti. It's pressure. Yes. So do you agree with me then? Your recommendation for charging were not based on evidence. They were based on this pressure. They were based on evidence that had been collected that far. So why would you seek then this court to give you permission for the charges to be withdrawn? Because and you yourself have put an affidavit before the court. Because other information has come in. It is true we have the second and the first letter, as DPP has said, and those are areas that need to be covered. Mwena wa thitango worotete wabici ya DCI ĩrĩa ugĩte nĩ agire kũrĩkia ũthuthuria wa kuonania Gachagua arĩ na mahĩtia. Angĩ kenda arĩa mathitangĩtwo na Gachagua hamwe na seneta wa Nyĩrĩ Wahome Mwangi ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya NG-CDF Mathira, kũrĩa Gachagua arĩ mũmbunge hĩndĩ ĩyo, merĩkanĩte marĩ wa kũhithĩrĩra ũma wate rũhonge rwa ũthuthuria rwarĩ na bata na mũnini wa President Rigathi Gachagua. What comes through it all is that all these people in court have suffered the consequences of this matter in one way or the other. I can authoritatively state that nothing at all, no statement, no document, mention my clients in whatever context. It will stop the abuse, like we have witnessed here, abuse of prosecutorial powers and abuse of investigation powers by the police. And then two, it will also ensure that there is speedy, expeditious disposal of disputes that should come before court. Na gũkũ mũnini wa President Rigathi Gachagua agĩthiĩ na mbere na gũtĩtĩrithia atĩ ciira ũrĩa ũmũgũmĩire nĩ wa kũigĩrĩrwo wagwetererwo nĩ kuona itua rĩrĩa igoti rĩgatua na mwerekera ũrĩa rĩkaheana nĩguo angĩkorwo ndarĩ na ciira honge cia thirikari itikahũthagĩrwo mbara-inĩ cia kwĩrĩhĩria. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.